Mĩhang'o ya gwetha mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ, kũrĩa andũ angĩ ana arĩo Kakai Kisija, Edang Ethekon, Jacob Gwele na Brenda Masinde Midivo mathũrimirwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa kũmba kamĩtĩ njerũ ya IEBC nĩguo gũkũrana wagĩrĩru wao mbere ya kwamũra nũ ũgathukĩrwo kĩbarũa gĩa gũtongoria kamĩtĩ ĩno ya ithurano. My integrity is Ũrĩa warĩ mũnini wa mwandĩkithia wa rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ Kakai Kisija nĩ agĩire na ihinda iritũ gũtheria rĩtwa rĩake kumana na ngukumio ya mirioni 310 ciĩgiĩ ũgũri wa nyũmba ya gũikara ya mũcirithania mũnene mwena wa Runda rĩrĩa arĩ wabici-inĩ. I left that judiciary with my understanding that I was a victim. With my understanding that you can be in a place of work and something hits you without knowing where that thing came from. Not all public officers, ladies and gentlemen, not all public officers who are dragged and taken to court are guilty of what they are accused of. Mwaka-inĩ wa 2015 Kisija na ũrĩa warĩ mwandĩkithia wa rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ Gladys Boss Shelei na andũ angĩ atano a wabici ĩyo mahingũrĩirwo thitango cia kũhũthĩra ũru wabici yao ũndũ ũmwe na makĩaga kũrũmĩrĩra mawatho ma ũgũri na wendia harĩ ngirimiti ĩyo. That I'll walk the path of truth. That I'll come here, I knew I was coming, I applied. I'll come here and tell the panel what transpired. Kenyans should never, never, never accuse or hear something has happened to somebody and think that that person is associated with that thing. It's called the pitfalls of public service. So my integrity is unquestionable, and even before the eyes of God. Ũngĩ ũthũrimirwo nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ũrĩa warĩ wakiri wa kaũntĩ ya Turkana Edang Ethekon, kũrĩa eranĩire kũrehe mawatho merũ ma kũhotithagia makamĩcina arĩa matanaiganĩra na ũtabania wa gĩthurano kũheanaga mateta mao harĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra kumana na gĩthagathago ta kĩrĩa kĩeyumĩririe hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. We must behave and carry out our duties in a manner that respects the people of this country. As commissioners, we are supposed to work as a team. We have to have structured kind of engagement. Our decision making must be such that we make decisions based on the law. And where we have disagreements, we should be able actually to record, to air those disagreements. Say, "I disagree with this, but it has to be recorded." Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Kenya Power Brenda Masinde Midivo na Jacob Gwele onao nĩ mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno kũrĩa mateteire wagĩrĩru wao kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ gĩa gũtongoria IEBC. We don't witness a situation where I take off and or I leave somebody else to do this. Yet we were recruited together and we were banded together to undertake a national duty, which is very sensitive. So, I mean, I would not. So for me, it's about that internal dialogue. It's about structuring our decision making. Mĩhang'o ĩno ĩgatirihwo mũthenya wa rũciũ nĩguo kũruta mweke wa ũthũrimi wa arĩa maikĩtie ihoya rĩa gũtuĩka makamĩcina IEBC kwambĩrĩria mũthenya wa kana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.